nundu twaga kurwa ni hinya ni tukagetha hindi ira yerekeire ya kinya. Giki nikio kigo kia Ngai. Ugai ni ngatho kuri Ngai. Ni kumuria na gitio muno turugame tugiona turugame twamukire mugambo wa Ngai nigetha mutungatiri atwaririe. Asante. Tuhoe warie na ithuĩ Mwathani mahinda maya tugomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũngenda gũcokeria ngatho tondũ ũrĩa watũmbire na ũrĩa ũtũtũragia muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa kũgomania arĩmi othe a Gatagua, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Mwathani aria na ithuĩ, nĩ tũngenda gũthikĩrĩria rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ. Kanĩrai itĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa witũ Mũtĩe Ndĩndĩ Nyoro na hamwe na chairman na management ya Gatagua na arĩmi othe arĩa mũkĩte, mũndũ atanenehetio kana akanyihio na protocol yake, nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo David Chege wa Macharia, na nĩ nyendete Mwathani tondũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwa mahinda maya tũratungata kanitha wa ACK parish ĩno ya Mũthiria, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno chairman na management ya Comparative Society ĩno nĩ ũndũ wa gũtwĩta nĩgetha tũke tũhoe hamwe na inyuĩ, tondũ ithuĩ tũrutaga wĩra nake Ngai akarathima wĩra moko maitũ na agacoka agatũhe mweke wa gũkenerera wĩra ũcio. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmuona inyuothe arĩmi na wĩra ũcio mwega mũrathiĩ na mbere na kũruta. Ningĩ no twakena nĩ ũndũ wa gũka na kũgĩa na mweke wa kuona mheshimiwa witũ. Ũhoro wa wĩra nĩ mũkũrũ o ta ũrĩa mũndũ e mũkũrũ, tondũ kũrĩ andũ meciragia wĩra nĩ kĩrumi, no ũngĩthoma Biblia wega mũno nĩ ũkuona Ngai nĩendaga andũ marute wĩra. Tondũ arĩkia kũmba mũndũ ũgwĩtwo Adam na Hawa na akĩmaiga thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden, matunda marĩa marĩaga matiarĩ mamakorage harĩa marĩ. Koguo nĩ mabatiĩ gũkagĩra magathiĩ gwetha matunda, na nĩ ũndũ ũcio ona Ngai agĩcoka akĩmatha akĩmera matiru the land. Na rĩrĩa ndoririo nĩ ngũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, na ngĩhoya Ngai mũno andirikanie ũrĩa tũngĩaria na inyuĩ, Mwathani aheire maandĩko macio twathoma. Na message ĩrĩa nene mũno ndĩrenda mũinũke nayo nĩ atĩ o mũndũ akagetha kĩrĩa ahandire. Na nĩ tũgũkena mũno mũno tondũ Ngai nĩ atũheaga mweke wa gũkenerera wĩra wa moko maitũ. Rĩrĩa tũgũthoma Thaburi ya 90 na mũhari wa 16 na 17, tugaga ũtungati wa moko maku Ngai akũrũmĩrie, na tũkaiga ĩni ũtungati wa moko maku reke Ngai akũrũmĩrie. Nĩyo nĩ acknowledgement atĩ Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ. Na nĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa buku ya Galatia mũrango wa 6 na mũhari ũcio wa 7 nginya wa 9, twathoma ciugo cia goro mũno. Twoiga mũtikanahenio. Thikũ ici nĩ mũĩ kwĩna henania aingĩ. Ngai ndanyũrũragio. O mũndũ akagetha kĩrĩa ahandire. Na nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ kũrĩ thogora wa wĩra ũrĩa mũndũ arutaga. Ũngĩthoma Biblia nĩ ĩkĩrĩte hinya mũno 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 ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka nĩgetha aikare wega. Na ũndũ ũmwe tũngĩenda gwĩkĩra hinya nĩ atĩ Ngai ti wa maheni. Ngai ndahana mũndũ. Ngai ndũngĩmũndũnji ta ũrĩa andũ a gũkũ thĩ mandũnjanaga. No kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, o mũndũ
akagetha kiria ahandire. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na nĩtũĩ ũhoro wa kũrĩma na kũgetha, na nĩtũĩ ũhoro wa kĩo gitũ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ gĩtuĩkaga wero reflected hĩndĩ ĩrĩa yetwo hĩndĩ ya kũrĩma. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa mũndũ ekũharĩria mũgũnda wake nĩ akoragwo na wetereri. Rĩrĩa mũndũ ekũharĩria mũgũnda wake nĩ akoragwo na kĩo, na rĩrĩa mũndũ ekũharĩria mũgũnda wake nĩ akoragwo na wĩheani, na rĩrĩa mũndũ ekũharĩria mũgũnda wake nĩ akoragwo meciria make amaigĩte o wĩra-inĩ ũcio. Nayo kĩrĩkanĩro gĩgakiuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, mũtikanae kũhenio. Ngai ndangĩhenio kana ahenanie. Ngai ndangĩnyũrũrio. Ngai ndangĩhũthio nĩ mũndũ. Mũririkane wĩra ũcio tũrutaga nĩ Ngai ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, na no twende kwencourage andũ othe kũgĩa na kĩo, o mũndũ gĩa kũruta wĩra wake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Korintho marũa ma mbere mũrango wa 3 mweri wa 6 kĩrĩkanĩro kiugĩte work the Lord but God gives increase. Atĩ we ũrute wĩra mũgũnda-inĩ waku, Ngai nĩwe ũingĩhagia magetha. Rĩrĩa tuma na hau kĩanda na tũkĩarangia, ndaririkana mũini wa rwĩmbo rĩrĩa akiuga atĩ Ngai arathimaga wĩkĩte atĩa. Ngai arathimaga wĩkĩte atĩa. Ngai ateithagia wĩkĩte atĩa. Andũ a Ngai mũnyitaga rwĩmbo rũrĩa rwainirwo mũtiendaga gwĩciria beyond hau, no mũini wa rwĩmbo-inĩ akoiga Ngai ateithagia ũrĩa ũngĩteithia. Na therefore nĩ challenge kũrĩ andũ a Ngai kũruta wĩra. Tondũ kĩrĩkanĩro kĩroiga wona waruta wĩra Ngai nĩ ongagĩrĩra, na Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe, tondũ o mũndũ akagetha kĩrĩa ahandire. Ũndũ ũngĩ tũkũririkanio nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ rĩmwe egũthiĩ kũhanda kana rĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra, rĩmwe tũrutaga wĩra na tũkahanda na maithori. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Thaburi 1:26 kĩrĩkanĩro kiugaga arĩa mangĩhanda na maithori nĩ makagetha na gĩkeno. Nĩ njũĩ nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno wa gwĩka maũndũ macio, no ũndũ ũmwe Ngai agũtũririkania nĩ atĩ wĩra witũ ti wa tũhũ thĩinĩ wa wĩtĩkio. Wĩra witũ ti wa tũhũ ona thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Wĩra witũ ti wa tũhũ twaũruta tũnyitanĩte na Mwathani. Na kĩrĩkanĩro gĩathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, mũtikanoge nĩ gwĩka wega, tondũ kahinda gatarĩ hanene nĩ mũkagetha. Tarĩu andũ arĩa matarĩ metĩkia kahũa nĩ gacokirie mbeca, arĩa mararĩhirwo maraiguire wega, arĩa matarĩ metĩkia nĩ gacokirie mbeca makarĩme, maracioneire biũ sasa-inĩ, maraciguire na andũ. No nĩ wega kuuga atĩrĩrĩ, arĩa magaga kũnoga nĩ mamũkagĩra kĩrathimo. Ona he mũini wa rwĩmbo arauga atĩ mũhiginyani nĩ enyitagĩra kĩa hinya, na nĩ njũĩ kũrĩma kahũa ti ũndũ mũhũthũ. Na rĩu gũkũ nĩ ndaigua mũtirarehe karĩa kahũthũ wige, ũrehe karĩa karitũ gũkũ, tondũ gũkũ kwenda kĩrĩa kĩragũrwo ti kĩrĩa gĩa kũiyũria gũkũ, tondũ ti thumu tũrabatara kũhũra. No nĩ tũkenda kuuga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩkuuga atĩrĩrĩ, rĩmwe no ũthiĩ kũhanda na maithori, no rĩrĩa ũgatua kũgetha ũkagetha na kĩ? Mũgĩtua kahũa na mbura no gĩkarehe no tenderũ, ũrĩa ũkoragwo ũthiũ waku ũhana tiguo ũkoragwo ũkiuma Mika kana Equity ũkĩamũkĩra magetha ma wĩra ũrĩa ũrutĩte. No nĩ ngwenda kũmwencourage andũ a Ngai atĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga o mũndũ akagetha kĩrĩa ahandire. Ingĩenda kũmwencourage inyuothe o mũndũ harĩa arĩ arute wĩra, tondũ mũthia wa maũndũ mothe mũndũ akaheo kĩrĩa agĩrĩirwo kũheo. Ithuĩ kũrĩa Kristiano tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa atũire arutaga. Amwe magakenga ta njata nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩa mawĩra mao mega, na amwe nĩ makaira mothiũ nĩ ũndũ wa mawĩra mao matarĩ mega.
ingera kumwencourage atiriri magetha no maingihe andu mangitikira guthie wira-ini. Jesu ni mwakeri horo wa magetha thiini wa buku ya Mathayo mrango wa 9 na mwari wa 37:38 oigire magetha ni maingi aruti wira ni wanini. Na no rega kuga atiriri aruti wira ni wanini nikio magetha manyihire, no magetha no maingihe aruti wira ona mangikingiha. Ihoya riakwa ni ati Ngai atuteithie na twikire hinya kuria atongoria githii giki nitungana kuga ni wega tondu mutumite mandiko ma Ngai mahinge ati mundu no akenere wira wa moko make, na nitukugoca Ngai na tumuhoere muthie na mbere. Ngai wa moya murathime inyuothe na mwikire hinya. Na we murimi ndugacoke kwihuthia kuria andu metigagira kwandika maratathi ati ni arimi, riu wandikage na capital letter kuma umuthi. Na nigukwira gitumi mundu angiaga guthitangwo ndakabatara wakiri thiini wa muturire wake, niguo kana tiguo. Mundu angiaga kurwara ndakabatara ndagitari, kwandu tuthiaga guthika tukero uyu ndari arwara no kagokera amurire wana na korwa athondekwo arakua. Mundu angiaga kurwara ndakabatara ndagitari, niguo kana tiguo. Mundu angiaga guthie kanitha kana kuhonoka kana kwenda kumenya Ngai ona matibataraga tungatiri matuonaga twicubua, niguo kana tiguo. No we guku ungiikara atekuria kana atekunyua irio ciumaga ku, koguo no wagoro thiini wa muturire tondu mundu wothe uikaraga wega tiga aria mehingaga. Mundu ni aria maita meri kana matatu na aria tongo ngutanira mwecimu aturiaga mana tondu tunyua cai wa rucini wa thaa 4 ranji na hwaini turiaga mana ndora tongu. No mundu wa kawaida ni ariaga at least 2 meals a day, 2 meals a day. I want to encourage you ndugacoke kwihuthia. Watu kwandika karatathi andikana namba nene I am an official farmer na ndukaiguage thina tondu na president ona andu acio angi mariaga irio iria murimite. Mutikiguthire karuhi ni undu wa kurima na Ngai aturathime tugithii na mbere na gucemacemania uyu. Ngai wa moyo athi na mbere na gutwikira hinya. Mukirima mugagikira thumu migunda nigetha ikaumia maciaro. Mwana igwa andu maneta tungatiri mahoere tiri no mutungatiri athiarora tiri akona ti tiri thina ni murimi kunyihia thumu. Koguo please utanajita nigetha mahoya makwa maiguo na ihenya aita tiri wikire thumu na wikire fertilizer gucoke ujite ni maigirire iguru nigetha maciaro matigaiteke ni gathwa kana mareo ni thigiriri gitiguo. Koguo Ngai amurathime na mwike wega na asante sana mheshimiwa witu tondu wendete arimi nitukwendete muno na maundu-ini mothe ukamenyaga we sawa kuri ithwe na tukoragwo hau tukurumirire na tugakurumirira biu. Ngai akurathime mheshimiwa ukiruta ni kuririkana chairman twari na mheshimiwa ha hindi ingi tukiruguria dryers ni etagwo dryer eni area modern dryer na tukiuga marime riu ndo anga mwari hitwa ite riu muranjira ni 120 ndo enge tugiuka tondu gutigana atemania ihoya ni 150 na Ngai aturathime. Rekei tuhoe. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa gutuhe mweke wa guka thiini wa gikaro giki na ni ngwenda ni undu wa hinya waku urathime gikaro giki uturehire muthenya wa umuthi. Tugena gucokeria ngatho ni undu wa gutuhe migunda na ni twaguthaitha Mwathani ugitagire migunda itu ndigathie na mbura. Ningĩ tũkwenda gucokeria ngatho tondu wa gutuhe umenyo wa kurora migunda ĩyo Mwathani utuhete. Na nĩ wega Ngai tondu rĩrĩa rĩothe twanaingĩra thĩinĩ wa migunda ĩyo we nĩ uragia mbura ona rĩngĩ ũgatuhe maĩ na migunda ĩyo itũ ĩkagĩa na umithio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutaga. Tũkwenda gucokeria ngatho tondu mũcemanio wa ũmũthĩ no andũ arĩa marimaga na nĩ tũkwenda kuga nĩ wega tondu twarĩkia kũharĩria migunda itũ nĩ tũgwetagĩrĩra ũturĩrie mbura no tutherũkĩrie njũĩ. Tũkwenda kuga nĩ wega na nĩ ũndũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ tũkwenda kũhoya maũndũ marĩa mothe tũgwĩka haha tũmeke na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Na nĩ tũkwenda Mwathani mĩeri yothe tũkwaria haha ũtwĩkĩre hinya nĩgetha tũkarute wĩra makĩria. Na tondu nĩ watwarĩire na kiugo gĩaku Ngai
watwira tutikana nogene gwika wega o haria mundu arutaga wira twaguthaitha maundu maria mothe matwagithagia hinya ututhengagirie no utuheage wega waku muingi nigetha tuhotage kurora na mbere riu mwathani urathime arimi aya othe o mundu na rita riake ona mugunda wao ni ndaurathimithia riu ningi mwathani urathime atongoria athotha tino itu na ni undu wa utongoria wao ni tuonete maciaro mega ni twamahoera kirathimo chia na andu aria agiatongoragia ona othe stakeholders ona aruti a wira ni tungena kumahoera kirathimo giaku tungena gucokia ngatho muno ni undu wa gutureha mweciwa witu Ndindi Nyoro thiini wa guku gwitu Gatagwa tungena mwathani kumuhoera onake kumurathime na ni wega Ngai ni undu aria umukinyitie na ni wega ni undu wa kiria ukamutua mwathani utwanage nake o muthenya no mugitagire akirutira andu ake arwira na wira uria wothe aruta tukawona tukaukenera muno o ta uria thiete akirutaga muyage ugima mwega wa mwiri no mugitagire hamwe na entourage yake na riu mwathani tugithii na mbere na mucemanio uyu ni twarathima maundu mothe maria megwikwo haha twahoya utwane na ithuĩ nginya rĩrĩa tũkũrĩkia twarĩkia Ngai uthi ũrathimĩra moko maitũ na nigetha mwaka ũcio ũngĩ tũgoka haha twĩna gĩkeno tuonete marĩhi mathiĩte igũrũ na tuonete kahũa kongererekete ona gĩthĩi gitũ gĩgeka maũndũ nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩhingo kĩrĩa mwathani twahingũra ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩharatĩ ya kũmia kahũa ona nĩ wega nĩ ũndũ wa nyũmba ya agitĩri ona nĩ wega nĩ ũndũ wa macini ya kũmia kahũa ona nĩ wega nĩ ũndũ wa macini ya kũthima ona mĩnanda na kũrĩa guothe kahũa gaitũ kageraga ona kũrĩa kaigagwo gĩthĩi gĩkĩ mwathani gĩkĩrangĩrwo nĩ andũ a gũkũ thĩ ũkĩrangagĩre na nĩgetha ũkarathimaga moko maitũ rĩu mwathani twana na ithuĩ kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro rĩtwa-inĩ rĩa Kristo mwathani witũ. Asanteni sana. Thank you tũhũrĩre mũtungatĩri rũĩ rwega gĩthigo ikara thĩ tondũ nĩ atũrĩithia na njĩra njega na tũtwara wega rĩu ageni aitũ othe tũkoretwo nĩ mheshimiwa witũ Ndindi Nyoro Madam DCC na security team nominated MCA Madam Agnes othe ageni aitũ rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno na arĩa angĩ mokĩte nĩngwenda kũmwarĩka Mr. Nahashon Chege chairman witũ nĩgetha atũhe brief kidogo ya gĩthĩi gitũ na ningĩ rĩu agĩtũgwetera maũndũ merĩ. Karibu sana bwana Nahashon. Arimi wenzangu muriega our MP our DCC our MCA mutungatiri na all the protocols observed na arimi wenzangu muriega nenda kuga ni chairman wa Gatagwa Coffee Farmers Cooperative na mbere ya njugite kaundu kana ndirenda kuga ni tondu ndehera ndigũcoka nĩ wega menyithanie kiama kĩrĩa tũrutaga wĩra nakĩo njoke nĩ kũhe andũ ana arĩa tũrutaga biacara ĩno ya kahũa nao nĩgetha onao mamũgeithie njoke ndĩkie nĩgetha ndoima haha ndigũcoka tondũ twaingĩra mwena wa administration tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie ũmũthĩ nĩ Gatagwa nĩguo tũra launch miradi ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka na noguo tũra celebrate marũa ta cooperative tondu nĩ mũĩ nĩ ngũgwetana hau tũima Mũgũiri twambire kwĩita self help group tweta self help group nĩ tondu rũgano rwa spirit nĩ mũrũĩ na rĩu nĩ ngũkĩrũgweta kinya harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ management na supervisory marũgame harĩa marĩ tondu no kũmagweta o mũndũ akĩwibaga andũ management and supervisory harĩa marĩ me hau nĩ mũĩ twĩna faith geithia andũ Faith Macharia nĩ twĩna Nelson T Mũrĩithi ũcio nĩwe honorary secretary twĩna Mweka Hazina kũgauka na haha ũguo James Irongo Kagwe akwapi harĩa Mr. Kagwe Ivan na kene member thĩinĩ wa management gũkũ tukoragwo turi atano Macharia newe chairman wa supervisory
twina Grace Warwino haria niwe secretary wa supervisory wa Peter Boga aikaririo kuu ni orire gwa kiama au twina Peter Boga na akoragwo ari member thiini wa supervisory tukire na manager uri urabanga na hau na ni wega kimenye turatathi twa chairman turi guthomaga chairman ni twakinya thank you very much ni tondu chairman ni akiandikite kaundu kanini kari gugithoma ndakinya hau MC ura tuguteithanagia nake ni kwenda kurikio rimwe amika tuma nao na ni mamuthomithirie ile mutinyitire ni mutigire githomo kiao tukire na andu angi ni tondu hena andu aria amika manager kuria kahuro nyamugeithia tukire na andu angi ni tondu kahwa koima guku ni gathia kwa mira na tuli na CEO Thika Coffee Mill Mr. Ruo ni kumuhe kanya ni kugeithia arimi wene urageithia arimi twina Mr. Iroko wa Coffee Directorate tukarwo ni kumuhe ndagika ciganona na twina our auditor uria ukaga kurora thothaiti Madam Dinasia ni cooperative auditor uria uroraga mathabu nake no ikumugeithia na twina aria matwendagiria kahwadio kana Njoroge ni akinyire ndona akonda kinyite no Alliance Berry akonda kinyite ni sawa no acio ni kuga maheo twambiririe na Mr. Ruo CEO ara nio mamumireire kahwa nikyo twahotire kwendia kahwa gaitu January 10 kahwa gagatagua 90% nikonete muguri na tugakendia imwe kwa imwe nitwaragia na Mr. Irungu ndona muguri tukarora ngahindio thoko ria ikaire tugakonifirm tukoigani kega twendie no February twendetie na batakumwira uguo twendetie February thoko ni acokire ningi ikiagira na wendirie na ngo ngikigira wendie ringi bituigania na kiria wendirie na nikyo mwarihirwo February 25 Kenya ni gitwari abere kuriha ona ngoti ithwe abere Kenya kuriha thogoro ria kire iguru muno no mugoiri na muraratia we are still number 1 no wacheki haria itutoretie thini wa Murang'a County na githii kingi kiharia Kamacharia twi namba 4 thini wa Murang'a County kuringana na rate ira rutirwo twi namba 4 koguo na ni mweshimiwa tuhetwo certificate ya gukorwo twi the best cooperative in Murang'a County na trophy ciekuria twaingira kurio gicaina ibuku ria geni ni gucira cieku ni tondu turikonaga ni county koguo gwita Mr. Ruo twarikia Mr. Ruo tuthie auditor tugeithie twirika undu kamwe turikiririe na mundu wa Coffee Directorate ni tondu tukina kiha Asante sana chairman Muriega our MP Bwana Ndindi Nyoro the leadership from the government, national government, MCA, nimesikia kuna MCA kutoka Nyeri, director wa Coffee Murang'a Dr. Maina Irungu ambaye ametusaidia sana. Nie jitago Maina Waruo na ni CEO wa Thika Coffee Mills na ni ndimo mireire kawa kanyu na thengio ni gutuhempia shareo ndimo hekaru gano kani Thika Coffee Mills neo mill ya mbere commercial Kenya na neo mill ya mbere commercial Murang'a tondu twi Murang'a twi muguda wa mwisho wa Murang'a kundu gwitagwo Hatwara nitukenete ni kuruta wira na inyue na nie ngiaria haha ndi mwana wa kahwa no ngorwo nyimite kundu kuraiharaihu tondu nyimite Gatundu no nie ndiretwo na kahwa holiday wa kahwa ngeka maria mangĩ kundu gwitagwo Kanyoni kuria mugura mananathi ni mwakona